Ndakoithe mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Ũrutani witũ kiumia gĩkĩ ũgũkorwo ũrĩ ũgima wa kĩroho, na ũguo tũrarĩ naguo kiumia kĩu kĩrathirire, tondũ nĩ tũrenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha tũgimare, tũthiĩ na mbere gũkũra kĩroho. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga nĩgetha atũboci gũkũra? Tondũ rĩu tũhana ta ciana cia Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atũgeragĩria nĩgetha atwanange kana nĩgetha atũnine, no nĩgetha atũrere kĩroho na tũtuĩke a gũkũra. Ririkana maũndũ mamwe tũhĩtũkagĩra. Ngũru ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti gũtũma tũtuĩke comfortable, aca, nĩ gũtũma tũkũre kana tũgĩe na character ta ĩrĩa yarĩ na mwathani witũ Jesũ Kristo. Maandĩko maigaga atĩ onokorwo arĩ Ngai nĩ aranire ũhoro wĩgiĩ gwathĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa ahĩtũkĩire. Ngai angĩrotũteithia atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũrĩgĩaga na ngoro ya kwĩrirĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũra na kũmenyana na Ngai. Nĩ tuonire last lesson ĩrĩa twarĩ nayo atĩ mwĩtĩo nĩ sign ĩmwe ya mũndũ ũra struggle gũkũra kĩroho. Reke ngũririkanie gũtirĩ handũ tũgakora tuge rĩu nĩ twagimara kĩroho, aca. Jesũ ahũthĩrire ciugo icio akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu tondũ nĩ makahũnio. Ũguo mũtũrĩre wa mũkristo ona ũrĩa ũroneka atĩ mũgima mũno kĩroho nĩ gũtũra ũnyotagĩra na ũkahũtĩra maũndũ ma Ngai. Na gũtirĩ handũ hagakinyagĩrwo nĩ ndahũna, aca. No mũthenya nĩ ũrahũta, nĩ ũranyota, nĩ ũranyotera maũndũ ma Ngai, nake Ngai agatuĩka wa gwĩka atĩa, wa gũkũhũnia. Reke ndĩgĩkũririkanie atĩ nĩ tuonire mwĩtĩo nĩ ũtũmaga andũ aingĩ unfortunately mage gũkũra kĩroho. Rĩrĩa waga gũtĩa andũ arĩa angĩ arĩa mombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, rĩrĩa we watuĩka ndũngĩrĩka no wĩke ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ wamenyerire Ngai, unfortunately ũndũ ũcio no ũkũrehe thĩ. Ririkana mwĩtĩo nĩguo wathũkirie ngwatanĩro ya Ngai na caitani rĩrĩa eteire agĩikio thĩ. Na maandĩko nĩ maratura wega mũno atĩ mwĩtĩo ũkaga mbere ya mũndũ kũgwa. Ngai angĩrotũteithia tweherie ego, tweherie mwĩtĩo, tweherie ũhoro ũcio wa kũigua tũtingĩrĩka. Ithuĩ nĩ tũmenyerete Ngai, nĩ twaine na Ngai. Warikana mũbicop ũrĩa ndakwĩhĩra rũgano rwake rwaragire kũndĩha na wageria kũmwĩra ta gĩkwĩra, what are you telling me? Ngai angĩrotũteithia tũgĩe na ngoro ya kwenda kũmũmenya na gũthiĩ na mbere gũkũra tũgĩtwarana nake. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũndũ ũngĩ ũngĩonania atĩ mũndũ nĩ arakũra kĩroho kana mũndũ ũcio ena desire ya kũmenya na mũno na Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, ability yaku we mũrata wakwa kumbũra mehia maku. Reke ngwĩre tũtirĩ perfect. Ona niĩ wanyona haha ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno matarĩ perfect, no ũndũ ũrĩa tũtũragia na nĩguo maandĩko maratũne ibuku rĩa Johana wa mbere 1 wa 9 atĩ tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku, nĩ atuohagĩra na thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tũtheragia. My brother na my sister, ability ya ku own up to your mistake no kaga kũ-defend. Ona weka ũndũ ũkaigua nĩ niĩ ndeka ũguo, nĩ niĩ nderire ng'ania nĩ ngũmũhe 2,000 na ndiamũheire, no kona nĩ wekire ũru ũkamwĩra, ũgathiĩ kũrĩ we ũkamwĩra nĩ ndekire ũru, nĩ gũkwĩrĩra ũndũ na ndiekire. Wagĩa na ũhoro wa gũ-commit mistake kana nĩ wehia, ũkaga gwetha reason cia kũhumbĩra mehia maku. Maandĩko ma Ngai maigaga ũrĩa ũhumbagĩra mahĩtia make ũcio nĩ kunĩkanga akaunĩkanga, no ũrĩa ũmbũraga mehia make nĩ ohagĩrwo na agatuĩka wa kũiguĩrwo tha. Sign ya mũndũ ũrakũra kĩroho nĩ atĩ rĩrĩa wahĩtia, na gũtirĩ mũndũ ũtehetagia, reke ngwĩre ũguo, nĩ ũthiaga mbere ya Ngai na ũkera mwathani, nĩ niĩ ndĩrekire ũguo mwathani, nĩ niĩ ndĩracokeirie mũndũ ũcio ũru, nĩ niĩ ndĩrekire gĩko kĩu, ti komũrekire atĩ ti komũrokire attempt, nĩguo nĩ tũĩ maũndũ macio me mothe, no nginya ũkinye handũ ha kũ accept uge nĩ niĩ ndĩrekire ũguo. Nĩ kũrĩ relationships nyingĩ mũno ingĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ ingĩtũraga korwo andũ nĩ makinyire meherie mwĩtĩo wa kwaga kũ-defend mistake, no ũgathiĩ mbere ya Ngai no kera mwathani, nĩ niĩ ndĩrekire ũguo mwathani, nĩ niĩ nderire mũndũ ũcio ũru, nĩ niĩ ndatunyire mũndũ ũcio, nĩ niĩ ndekire gĩko kĩu, ti ng'ania, aca, ona ti ũndũ mũna watũmire njĩke ũguo,
you confess your sins. O tore Daudi athire mbere Ngai akimwira, I am the one who has done it. Ndigwetha excuse, ndigwetha mundu wa kublame, mwathani ni niĩ njĩkĩte ũguo. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai wa confess your sins, inokera mwathani niĩ njĩkĩte ũguo, Ngai nĩ akũiguagĩra tha na agakuohera. Na reke ngwĩre nĩ kũheaga momentum ya gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, ya gũthiĩ na mbere gũkũra. Ĩni Roho Mũtheru arutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩa, atũconvictaga mehia, ũgeka kaũndũ ũkaigua hau ndineka ũru, ũgathiĩ mbere ya Ngai ũgaconfess mehia macio, Ngai agagũteithia na agakũhe grace ya gũkũra, ũgathiĩ the next step. Kana kĩrĩa tũkaga na gĩthũngũ itĩna rĩu rĩngĩ, ũgathiĩ the next step. No nyende tume rĩu haha ha gũconfess mehia maitũ kũrĩ Ngai, tondũ rĩrĩa wa confess mehia maku kũrĩ Ngai, Ngai nĩ akũhagĩra. And that is what happens. Nĩ ndĩramenya rĩndĩ nĩ kũrĩ habit imwe andũ makoragwo nacio, tokorwo we nĩ ũrĩ habit yake ya ũiru, hingo ciothe wona mũndũ nĩ arathimwo, he kiũndũ gĩkũnyitaga na ndũmenyaga nĩ kĩrĩkũ, tokorwo ũstragũraga na marakara, nĩ kũrĩ ũndũ ũstragũraga naguo, na nĩ kũrĩ mehia mokaga makanyita mũndũ agatũrastragũraga namo. Macio na wa confess Ngai nĩ egũkuohera. No reke ngwĩre, no akũhonie. No nĩgetha Ngai akũhonie, no nginya ũthiĩ the next step. Na the next step nĩ rĩrĩ, etha mũndũ ũngĩhoka, a brother or a sister, mũndũ ũtĩĩte, na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ an accountability partner, mũndũ ũngĩ woku nawe, mũndũ ũtangĩkũ-condemn, agakorwo akona ngoma, mũndũ ũtangĩthiĩ na gũ-spread ndeto ciaku, ũrĩa na mwamwona atari ahana, etha mũndũ trusted. Ũgathiĩ kũrĩ we ũkamwĩra hena ũndũ mũna ndĩra struggle naguo. Na nĩguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa kũrĩa James kana Jakubu 5:13 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Rĩrĩa wa confess mehia maku kũrĩ Ngai, Ngai nĩ akũhagĩra. Rĩrĩa wa confess mehia maku kũrĩ mũndũ ũngĩ, ũkera mũndũ hena ũndũ ũyũ ndĩrastruggle naguo, mũkahoya nake, reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ ũrehaga ũhonia. Nĩ wega kũgĩa na kĩrĩa twĩtaga accountability partners, mũndũ ũngĩtembea nawe, mũndũ ũngĩgũteithia ũndũ ũrĩa ũrastruggle naguo, agũteithie na nĩgetha ũtuĩke wa kũhona. Nĩ desire ya Ngai tũkũre kĩroho, tũgaconfess mehia maitũ kũrĩ we, agatuohera, tũkagĩa na andũ tũngĩ trust. Na reke, it is very dangerous angĩkorwo ndũrĩ mũndũ ũngĩ trust. Ndĩramenya tũiguaga hinya kwĩra andũ maũndũ marĩa tũragwo namo tũkamaigue na kũu na andũ arĩa angĩ. I have an accountability group, andũ thiaga ngera andũ maũndũ maya nĩ ndĩrastruggle nao. Mũndũ tangĩigua we ashamed to be naked before kamwĩra ũũ nĩguo ndariĩ, no nĩguo maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrastruggle namo. Na reke ngwĩre, mwahoya Ngai nĩ arehaga ũhonio. Twa confess mehia maitũ kũrĩ Ngai nĩ atuohagĩra. Tũngĩgĩa na trusted people, tũngĩra maũndũ marĩa tũrastruggle namo, reke ngwĩre Ngai nĩ arehaga kũhonia. Ũndũ ũrĩa ũrakũgiaga ũkona nĩ wakinya mũico, nĩ tondũ wa kĩ? Mahoya ma andũ a Ngai nĩ mekaga maũndũ manene. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno ĩgiĩ ũgima wa kĩroho, Ngai angĩrotũteithia tũmenya maũndũ marĩa tũngĩka, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũkũra tũrĩ thĩinĩ wake. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoye hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania bata wa kumbũranĩra mehia, bata wa kumbũra mehia maitũ kũrĩ we nĩgetha ũgatuohera, na wacoka watũririkania nĩ wega tuoe ikinya rĩu rĩngĩ, twethe andũ tũngĩhota kwĩhoka, andũ tũngĩra maũndũ marĩa tũrastruggle namo, andũ tũngĩumbũrana mehia maitũ, tũhoyanĩre na nĩgetha tũtuĩke a kũhonio. Nĩ ndĩrahoera my brother na my sister, ũndũ ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, no hoyo mũhe courage, ono mũteithie kwetha mũndũ ũngĩhokeka, mũndũ mangĩshare nake, mũndũ mangĩhoya nake, na nĩgetha ũhonio wake ũtuĩke wa gũkinyĩrana. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, thiĩ na mbere gũtũruta maũndũ marĩa tũngĩka, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũra na tũthiĩ na mbere kũmenyana nawe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai wa muoya mwĩke wega. Karathi Harlon, my brother of many years, wĩkĩrathimo. Ngai agwĩke wega. Mwena Patrick Ibũrũ ndakenya nĩ kũmuona, na Samian Logai mwĩkĩrathimo mũno, nĩ ndĩmwendete na mũrĩ andũ a magegania. Amen. Ngai amũrathime, mũgĩe na mũthenya wĩna ũtugi na kiumia kĩna ũhotani, na tũririkane atĩ tũngiumbũra mehia maitũ, Ngai nĩ atuohagĩra. Ndũgastruggle na ũndũ ũcio, ũndũ ũrĩa ũrĩaga mũndũ nĩ ũrĩa athikĩte na kũu thĩinĩ. Umbũre wone ũrĩa Ngai angĩka.
rathimo Ngai amwĩke wega na mũtuge, na asanteni sana nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amũrathime. Asanti.